rucine na muthenya wothe tuna maundu ndira twaririe megie horo ogima mwiri horo mwana uteti na maundu magitiganite tondu ndinake arari CC ogima mwiri kuria kaunti ya Murang'a na no rikane hindi kwerega kurutwo report ya uria ciana cia airitu irathina mbere na kuhamo kimwiri ciana nini gathukagio ni andu agima na ne championaga maundu macio ndira arari CC na nona ni mokirite gatheti-ini report irege kurekereria ciku ikuratika ati ciana kana atumia ciana cia iretu nirahamo muno kimwire makiria ni nginya andu aria moy na amwe nginya matoera magire ukorwo nio maragirira kana magire ukorwo magi protect ciana ici woni waku ni uriku kana hiwe na kaundu ngere guciana ithwe twina mundu gwitwo Joseph Mbai former CEC wa health kule kaunti ya Murang'a riu no ngugeithie na language igire na uiguike wazi eta mwana u neza view ndamenya ai ndo amenya ya gongo na nikijiguaga werwa atiriri kwacha ukaiga niki kiga eyo ni ngeithi igithanagio ni aciari aria agima makigeithia ciana oru akaria kana agakoria atia wacha kana kwacha kwa hena K atiri ni W wacha gakaiga iwe korwa kimini atia ndagigeithika tore unge we mwega ukiwa ni kwega haya okay nene karibu sana asante uhoro waku ni mwega Njoroge riu na mieri igana kumarira wandikire marwa kigandu kwa daira wa CC 6 ni yathira na no bado uhoro cio ogima mwiri nduri watigana naguo no wika maundu ma uhoro ogima mwiri riu tari official capacity ya CC ndi ndatigana naguo tondu no akimenya niguo ngithomeire undu ngigitiga na nikuo ndutite wira miaka mingi kuma 1997 dauma university ngoretwo ngiruta wira ogima wa mwiri kuo ndingitiga mundu ndatigaga uria na mbere nginya muico na ndacoka ndirathoma handu ati urari chairman wa MCC mothe ma bururi wa Kenya mogima wa mwiri na niguthuro ndathurirwo iyo tigia kwa pointwo kiutigia kwa pointwo kio muthiaga mugathurana moikara MCC mothe ma 47 counties magathura ndathuritwo na kura 37 no andu 10 tu Kenya nyima matathurire Rukugo ni rathiaga ni uthiete nginya county ire ingi no ka compare na ukathoma maundu maingi muno megi horo ogima mwiri ndarikana hindi ria wirika gukaha wi CC ri ni kwa na kindu kiria gia ciana ko hamo kimwiri ciana kuhirwo mahu cia thukuru no kijira nginya Murang'a kwari na thina ucio muno ndira twaririo horo ucio niki kiraria kingi Njoroge reke njuge first of all nyambe njuge ni ngatho ni undu wa kunjita guku Inoro na ngeithia aikaria Murang'a othe haria yaruma kiroko giki na ndimere ati nie riria ngoretwo ndi minister ogima wa mwiri uhoro ucio wa tuiritu turia tuohete na turia tuhamagwo ni andu aria agima njugaga ni andu matari mutu mwega tondu kunyita mwana wa miaka 17 gucoka na thutha utakinyitie ra twitaga miaka ya ogima miaka 18 ucio ni urimu munene muno na ni uhuru muno gwika uguo na gutira makani ati kana mwana ni ekwendaga kana ndekwendaga wa mbere ni unite kihoto gake tondu akinyite miaka 18 yako ta gutwira matua gutira makani tariu makaga muno ukigwa mudrume akiuga atiriri ati ndarorire kairitu kau ndrona ni kagima ati nako karajira ni karenda nocio ni mwana watho wa Kenya ukorwo very clear bwana Njoroge na ni tukwenda gwibundithia kurumagirira watho andu aitu tondu mwana wothe wina miaka 12 gucoka nathi watho ugite wi mudrume ugikomana mwana tocio wagwo ni kuoho maisha ako ni miaka 13 nginya 14 woho miaka 20 nayo ni minimum ako ni miaka 15 nginya 17 and have already 18 ni miaka 15 na watho ucio wiho na watho ugaga wega kiriari ati mwana utakinyite miaka 18 ndangiheana consent ya gukomana mundu either ni mwanake kana ni muiretu no ithio twetuire ati tutingihota kana urekio na mundu akigimare tutingihota gweterera na nini njuragia rume atiriri ni njuragia kiuria very simple bwana Njoroge ni mundu rume uriku ucio utangithie mugunda aune mbembe njithi arie gutire ni uriku ucio thiaga akatwiye mbere thi na ibaba ire thi akaria kana ngwaci tari nginyu kana mianga kana gikwa kana avocado njithi agatua no twana tuthu nini marenda gutwagania na kutunyita twithi na ni uru muno na ni mwaka wa 2015 ni ndonete ga trade kwa gethi muno Murang'a na ngiuga ni ngwandika marua ngiandikira mabishop mothe ma kanitha ngiandikira judiciary ngiandikira borithi
munene wa borithi ngiandikira nginya civil society na ngimera twina thina ciana citu ni ithukirio muno na reke ngwire ndandika marua macio ni twagire na task force yatongoreyo ni county commissioner na tugitwo meeting na tukiagiri ati ciana ciothe iria cithukangitio no nginya tuciethere kihoto na ni tukiaje makesi kuria twakora mwana ni munini na thukitio ni mundu mugima ucio tugathitanga twathitangire andu 117 na macira mamwe ni mathekire na andu makiohwo ni ndahotire gucira macira 41 na magithira na magituika concluded na ciana icio cikiona kihoto ciacio no undu ria ndacokire kuona thutha ni atiriri andu aingi matikoragwo no menyo ona anake agi manjiraga twathi igoti-ini makauga nie ndiramenyaga kana ni uru gwika uguo kuo ni tukubatara ona ithu aciari tugathomithia ciana citu na makiria cia anake tondu mwanake kaingĩ niwe wohagwo na ako wina ciana cia anake ukamatariria ukamera atiriri unginyitwo unyitite muiritu wa miaka 12 thi nathi ni maisha ni wega anake mamenye uguo na ndu mamenye watho ni strict watho we serious riu in fact watho ona wathi igoti-ini gutikoragwo kwiyaririria tondu ucio ni mwana kwanja hena evidence ringi ona mwe ni mohete mahu angimena ni mohete angimena STDs na ni harona ni evidence iri erona tariu he kesi imwe twari nayo ya kairitu gokire Murang'a thibitari kuheo mwana kairitu kari miaka 14 na tondu njira ya koyo ciari ti ndigimarite riu kabocirwo gutwarwo thieta nigetha mwana arutwo mwana ucio ri akiuma ri ni undu wa complication aumanire hamwe na nyungu ya mwana na kana kauona ko atia survive kairitu gakwire kana mwana ni akuire tondu umire atakinyanire wega ire twitaga preterm itakinyite tamu yayo na complication niyo ri yatumire ginya mwana ucio ate nyungu yake na ni ndakagĩa mwana ringi ko ndakagĩa mwana rita ringi na nona ni mwiritu na on top of that gwikoro ati mundu ria wakomete na kana kau ari mundu wa miaka 25 na ni none HIV positive ni anyuaga ndawa na ekiri ugu akimenyaga kugu nie ngauga na mwana ucio ni ohiro akoragwo King'ong'o prison ohiro maisha ni undu wa gukorwo ati ni anyitire mwana ni amenyaga ni HIV ni amugwatirie murimu na ni athukiria mwana o muturire wake forever mwana ucio muturire wake forever kugu ni kiundu kiuru muno na ni gwiciria bwana Njoroge ni kuririkana kwihingo television ni tuonete news minister wa githomo akiuga ati ni kwari mwaka uriku ati ciana iria cirekire kigarano ciohete nda ni makiria ya 400 bururi wa Kenya ni tukubatara twiyuria atiriri kai turorete naku tondu ni uraragia na cici aria ngia health kuria kungiri niki gicungagiriria maundu macio tondu ni uhoro ogima wa mwiri ndagia tuoe na ngo ogima wa mwiri niki kiuru maundu maria meragwo bwana Njoroge ni maundu ma gwetherera tondu riri andu ingi maugaga ati twikaga uguo ni thina ati nigetha mwiritu ucio agikorwo ni ekuona mwanake wina kanyamu ri ni arahota kumugurira sanitary pad ri ni arahota kumugurira sukari ri ni arahota kumugurira maguta ri agagithia ku akahingicwo angi maugaga ni parenting aciari ni marekereirie ciana muno angi makauga ni kwaga information angi makauga no maundu macio mothe meragwo ri ni kuma ndajia program iyo tondu Murang'a county ni ndajirie program yetagwo Okoa Teenagers Initiative turehaga airitu acio hamwe na anake arika riao tukamaikaria thi tukamatara ndanathi mathukuru ndanathi secondary schools tukaria na anake arika riu na airitu thina uria munene Njoroge tukorwo naguo ni kwaga information tondu ciana ici ni undu wa society setup ira twina tha ici na gaciari gutuika busy methere-ini ya mbeca ciana ni ciagire na ka freedom kangi koguo information ira manyitaga matinyitaga information most of the time directly from aciari yao kana andu agima kumakira no menye ni twathukirie society itu tondu tirire riu mwana ari wa community ira twetaga collective responsibility ati ni ngikora mwana waku akihia ndimuhure we uguthi igoti-ini ati ndirahurire mwana waku
niguo na maundu macio nimo mathukitie society ino itu tondu tene ni igiakorirwo bara ngika undu muru ni mutumia onako ti mami ni twahuragwo no umuthi ndungihura mwana wa mundu na niki urona maundu maya mathiite magathukana uguo. Secondary, internet na technology ni thukitie muno. Tariu ni ndakaraga muno riria ndona muciari ahete mwana wa miaka 7 thimu ina maundu macio mothe. Tariu gwakwa ni mwana aguragirwo thimu akinye miaka 18 form 4 no riwe kuhuthira ya murata we athi thukuru maraga nginya kindu gia kwaria akaiganie mimi sijui mnafanya nini na watoto wengine wako na simu mimi ndio sina. Responsibility or collective responsibility ni kuraga thimu iyo reke ngwire bwana Rugeri to nini ngoretwo na ciana icio ri ria ndireka mentorship ri ndimuragia atiriri niki muroraga thimu-ini icio magakwira video games na angi magakwira ni tuthia tu site tungi tariu nyamu icio ni ikoragwo nginya na children sex ukona arakwira athiriri ati hata si hata tuliona watoto huko watoto tuliona huko Amerika wanafanya tabia mbaya na hawaulizwi marona nyamu icio mitandao-ini kai turenda bururi uyu angikuru ni tukwenda gukorwo na responsible citizens ya bururi uyu ri tutirore family unit bwana Njoroge igithukanite muno guku bururi uyu no menye tha ici kwina family mithemba iyo na mwiritu kesi iyo undu wa mbere baba wake abake ngiri 50 borithi makihakwo ngiri 100 mamu wao oka riu nigetha ndimuteithie ri to ni ndeithietie family nyingi muno uhoro ucio ri acoka muci utuku ucio ni kuhurwa hurirwo na akiingatwo mena mwiritu wake the following day twarwo ka borithi ri tugithi tugicokia kesi athuri acio makingora magiuka mokire na mbeca ngimera ni mbeca cia nyudi kwenda ino kesi tuguthi nayo muno ko kesi nyingi ciguithagio na mbeca bwana Njoroge ti evidence yagaga hapana turuta riu hau ri mwana ni ohete ndari akiro DNA tukonifamu ihuni riao na mundu oho na mwana angihinyo ni ekuga ihuni riao mwana ona tiko hinyo akoragwo state ira mwana ucio akoragwo nayo tondu uyu ni mwana ni agiire ihu nduri mwita muciari nduri mwita mwana tondu riu hau gatagati-ini akoragwo athuika riu mundu misfit so in society ndari ruwaini na ndari nyama na ungiona airitu cio maciaraga ciana icio ri makona thina mwingi muno mentally kwaja makanyitwo ni trauma tondu ni mwana nderecoka he ciana ni aciarire guku ni arongithia ndarethi kuria kuri akang'ei tondu na acio nao mena athuri yao u ndare muthuri ako ni thukuru ni atiga riu makoragwo me kiundu kiuru hau uguo na reke ngwire kono ndimetaga airitu acio tugaikara thi nao aria marenda gucoka cukuru tukamacokia tukaria na aciari makoya ciana makarera airitu magacoka cukuru na amwe ni mathiite na magathoma ona ndina 11 marikitie nginya form 4 na atano magathi university tondu program iyo twamenyitanirie na ire ya first grade ire etagwo Beyond Zero tukama mentor ciana cigatigwo na aciari magacoka thukuru no ni wonaga mwiritu ucio ni agia na thina muturire-ini wake tondu ni first of all mamba magatuika confused haya ucoke umenye ni nyonete mwiritu agigia mwana ena miaka 14 ugiaku chances cia kugia mwana ogi ni raithi muno ugiaku kuma mentor wega aikinya miaka ingi 2 akona kana kagi aikinya 18 akona ciana ta igiri na mwiritu urahigia mwana na miaka 14 ni kuga ati onake no atuike cucu ena miaka 28 tondu kana gaka aciare na miaka 14 ri kaiko ni kairetu ri kagikanyitwo ni mundu e 28 nago ke 14 ri githi ndatuika cucu na mundu wanyitana kia hinya 20 araga kwero ikinyari akona 34 koguo ari o hau akiruma round na nigio turauga atiriri that's a very important point nigio turauga atiriri arume tutige mitugo yo ya kunyita ciana tondu ni turathukia bururi na ithua ciari aria mena ciana ciari kariu rumirira mwana waku tiga kwiragwo ati athire gwika homework na tutige kuentrustira ciana tariu umuthi guthoma gatheti-ini kesi ya mwarimu kana ka miaka 14 na ni mwarimu
ona ni ndina kesi igire cia arimu ndirite nacio mwarimu akieneria kairetu agatwara nyumba tithi uthamberie ku ndina kesi igire cia arimu na mwarimu ni wohetwo responsibility ya guthomithia mwana na kumutara na riu ugituika mwarimu ni woreka oguo ri ucio ndakiayo ni kuhofio athamage na njera tondu hakorangi ni tondu riu athukia gaka na ciana itinatiga gukari nde guthiuka ugathie kangi goke athi na mbere he handu wagweta horo wa kwi mithemba itandatu ya family 6 types of families thaici ri ndikio ndauga Kenya ni guthukanite muno mwena wigie family tondu kwina single parenthood na ni igiri ni gukora single mother na single father iyo ni family igiri aya kwina family iria ina muthuri na mutumia na ciana iyo ni family ingi ya gatatu aya kwina family iria ya grandparents ati ni guka na social mararera ciana aya kwina family ingi ya siblings ati ni ciana cirarera ciana ati riu aciari ni morire kana matiriku kana ni makuire riu uria mukuru ni orarera ciana ici ingi iyo ni family ingi na family ya muico ni iria ya riu ciana cikarerwo ni tata kana ni uncle kana ni relative kana micii ingi riu wara setup ya family icio ri ciana nyingi ni ithinagira kundu kuu muno tariu ngoretwo na kesi ya muiritu aciari ake makua atwarirwo gwa tata wao muthuri ucio wa tata wao niwe uramuthukia na nginya agatuika wa kurituha na agathi maternity na agaheo mwana tugacira kesi magacokia makauga ati ithuĩ ta family ni twiguithanirie ati kesi iyo tutigane nayo na ndungihota kesi iyo ndungitigana nayo tondu kihoto kia mwana mataga ati kana ni wanyu kana ni baba wanyu as long as ni mwana ena miaka below 18 gutikorwo horo ati twiguithanirie na mundu wothe uingagirira kesi teo onake ago ni kuho miaka o teo niguo kugo thini wa family icio ri family icio ndakwira ithathatu ri ni gukubatara riu twanjie gucenjia uria turatara micii itu na family icio tondu umenye bwana githinji family ni cio ithondekaga community community ni ithondekaga society na society ni ithondekaga nation ku bururi wa Kenya as a nation family setup icio ciothe no nginya riu twanjie gucenjia uria turaheana direction na advice ya muturire thini wa family na kanitha cie embrace uhoro ucio na athuri ake ama na culture yanjie guthondekwo irongoreirie kumenya uria family icio ciothe cinginyitwo nigetha ciothe cikorwo ci family cingiteithia mwana wa ruciu urari CC wa health na wajiro urari chairman wa macc mothe ma health bururi-ini wa Kenya na imwe wa andu aria marenda nginya giturwa kia governor county thirikari cia county na national government ni cingika kana wira ta wa governor he undu governor agiteithiriria for example ngithurwo ta governor gutinina undu ta ucio na tutigwe thina ucio ni wathira kuma county-ini thina uria munene nyonete ri undu uyu wa teenage pregnancies ukubatarwo champion mundu wina power urahota kuga ati tariu ni ndathurwo governor wa Murang'a gutiri mundu rume ugathaka na kana kakairetu angiko ni hotete ku deal na mwe DCC ri ingituika governor what is the role ya county gukorwo iha kana ya county government role area igukorwo iho ya county ni tondu health ni devolved na uhoro ucio wa ciana kuohanda ni wira wa health na tondu nie ni ngoretwo ndi champion ni ngoretwo ngiona mathina tariu ugathie igoti-ini kesi ikagwa ni kwaga evidence ringi ukona borithi amwe ni mathaka na kesi o uguo evidence igathukio ringi ugathie igoti-ini file ika disappear riu ndina power teo ri no menya ni ngota gu stamp authority na kunyitanira na atongoria aria angi na gwita nginya county commander wa borithi na county commissioner tugaikara thi tugacira ta timu uria tugwika na uhoro ucio tondu most of the evidence incriminating yumaga kwe DNA tariu evidence iria njega yumaga kwe ndagitari na he form tuihuragia yetagwo PRC ya post rape case na form iyo ri uria ihuritio bado ni determinaga muno kana case iyo ni go succeed kana ndi go succeed tondu ungikorwo wewe medical officer na ni urauga ati mwana ni aheanire consent na ni uyu wega fiu ati mwana wa miaka iyo ndagwo nuko watho ndumwitikiritie gukorwo akihana consent na thini wa hakiri ciake matua make
ndakinyite ikinyaniro icio cia gutuika ati we no etikirie mundurume akome nake tondu meciria make matikinyite hau ira twitaga judgment na cognitive ndikinyite na nikio ndirauga ni ndathurwo gavana wa Murang'a ni ciana ni ngacimenyerera muno tondu ni nyonete na ni ngoretwo kuo na ni nyonete ura ciana icio cithinaga no ria cicokaga kugia mathina nginya complications ya mirimu ona nyamu twitaga fistula ringi ciumaga kuu ringi ni manyitagwo ni HIV matekumenya na kana kau gaciarwo ningi ni kabatara kurerwo wega na mundu uyu gaciarire ndai no hoti wa gukarera taru ria turathiurukaga Kenya ndathire Homa Bay bwana Njoro ngigimaka muno ati society iyo ni itikirite ati ni nomo mwana wa standard 8 na 7 ni uthi thukuru enanda kudathire ngikora ginya twana makiri ya magana meri turathi thukuru nda ikinyite ku na matiramaka nona riu haria Kenya tukinyite na kundu ku kwina chifu kwina DC kwina atongoria na makiriteki ciana cikuirite mahuku cirathi thukuru cina ginya uniform wonage mwana ina uniform agithi kirathi na waigira ku guo micini wa moria atiriri ihure ni riao ati sijui ni baba mdogo anko agiginya ni mababa ao mwari gucirare ukaigwa mundu akiuga ati nyoka ya nyumbani hayuwawi ati nyoka ya mucie ndiuragagwo urimu mutheri reke ngwire macimakire maundu moru no tondu andu mathakaga kuringana uria wonete watho nduri itheru wakinya ni kista icio watho nduri itheru ko watho no urumiriro bururi uyu Njoroge tondu ni ohete no ru thina ni uria ngioho ni ndu wa kuigirwo tondu ningi nake kuria ciari ange monaga mwanake wangania makaiga ni ni ekuohwo no ndu evidence yeho taru mwiritu angikioha ndari na DNA ni gwikwo ri yuke 99.9 hathia gatia mwanake ikorwo wa miaka 17 nake ndakinyetie 18 riu ndo icio ni ciana na guti watho hau ndutwiraga wega no mwana wa kahini ahinyagiririo ni watho tondu watho ndwaritio uhoro wa miaka watho waugite any man uri ukoragwo na kano knowledge kana umenyaga mwiritu kimwiri atakinyite miaka 18 ucio ni wakuohwo na watho ndugite mwanake ucio kana muthuri ucio ni amarika mamwe ukona mwanake ni aratorwo njera kira twikaga nita ni kesi cia muthemba ucio to ni cinguraga ari ndina kesi mugwanja ta icio twitaga aciari tondu ni mwana no ni mwana tukamaikaria thi tukamera atiriri tamenyai uria mukudiu na kesi no tondu yathie kuri ari uyu ni ekuohwo na ni mwana nake uyu ni mwana teithia ciana ici cianyu no watho ni very clear ungithie mbere mwanake ni ohwo no na koni arika rimwe ni ya miaka 16 na nini ndirakwira ucio niwo watho mwanake ni ekuohwo ini hau hena handu hangenda koguo hau watho rimwe ni uhingicaga anake muno na nikio ni ndira advise anake ngamera atiriri memenyerere tondu watho ni very clear ukubatara mundu arute evidence concrete na weigwo ithiini na ni kuohwo aikorwo wanjira miaka 12 gucoka na thi ni maisha 13 na 14 ni miaka 20 15 nginya 17 and a half 15 years nayo ni minimum jaji no akoro rio ugo one weri ona wuma miaka 30 ugathi na mbere na guthukia ciana akuguthe 30 ngano na thie nginya life ni below 12 years kwa ya ndiko na discussion mwana wa 12 years and below ni life imprisonment maisha hagwo maisha na atire kwaririria kwaja agiko kagite ihu rigeko DNA rikoneka uthiaga guthie moja kwa moja na ndingi mejera maratwirorera tha ici by the way gukiri tariu kesi cia environment ona Murang'a prisons kiri nyingi muno ona King'ong'o prisons kiri nyingi muno akiri kuma kesi ya bangi na ya keria kiri environment nayo ngini mada icio kesi score cia nyingi acio akira ndio mejera ini githiaga njera ngona ini ne tarjira tiriri by the way ni ndona ndingi muno muno wira uria marari wira ari CC niki kiratuma wicirie kuma CC na ndona wira uria urutaga mwega wa health ume CC uthie kwenda kuingira oteti ria ngoretwo thirikari-ini ya county government bwana Njoroge ni ngiuka Murang'a county 2014 to ni ndaigire 2014 ndakorire mathibitari 116 Murang'a county ni hingurite mathibitari meru facility jeru 40 riu wira ucio urutite WCC county to ni governor uria wikua ndwiri governor ahire wira DCC koguo thiini wa department ya health ri
planning na execution iretagwo implementation niguo ni ndirarutire wira ucio. Yes. Nake governor ndakiri munene wakwa twaikara cabinet akauga bai thiini wa ministry yaku urenda gwika atia na ninga kirora mathina maria me thiini wa Murang'a ngamwira guku tugwikona na guku tuguthiuna twaikara tuka discuss akauga ni tiki tugakirikanira budget ikuma ku tukaroketi mbeca ngakirwo riu we bai yutindike ministry yaku tondu governor ni ukoragwo overall na ena ministry 10 tondu devolution function cia devolution ni 14 ciothe na ciri 14 ri ministers ko ciri 10 icio ingi cikaigirio kuu thiini ugo o minister ni ukoragwo na niwe CC riu haha niwe CC ni ukoragwo na responsibility ya ku implement projects tina function cia ministry yake kuni riria ngoretwo kuo health ni ndirari implementer ICU waigua yakirwo na 21 days nini ni ndari implementer ndakwira mathibitari facility tuhingurite 40 kage magutiari thieta riu kwina thieta kigumo gutiari thieta riu kwina thieta kadara gutiari thieta riu kwina thieta na tugatuma medical officers cio ni wira wa bai macicio ma maitho na thibitari ya maitho iria koragwo keno itago Kenneth Matiba na kuu tuthondekete andu makiria ya 300 kuma ira twahingurire cio ni wira wa bai kono ririkane president Uhuru ria aheanaga machine cia dialysis okire Murang'a thibitari agikora ithuĩ na machine 5 cia thambagia thakame ku aikaria Murang'a aria mari na thina wa higo moka Kenyatta makara raini nyange magakwira ku ithuĩ ni gitwari mbere kuhingura renal dialysis ya machine 5 Uhuru agitongera 5 ciuka 10 tuikucoka ciothe ni iraruta wira thaa ici ciothe ni iraruta wira okay na cirutite wira miaka 5 riu ni ndekaga rikia ihe ucio ni wira wa bai anakire manyuite njohi kono ririkane bwana Njoro wa Githiji nini ni ndarehabilitatire anake acio ngimarehura stadium na tukimaruta njohi-ini na ngicoka tugithondeka watho wetagwo Murang'a County Alcohol Control Act waninire njohi ciothe iria cianyuagwo ni anake makagwa mitaro na Murang'a igituika soba na athuri makianjia riu gucoka nginya uriri tondu ciana nacio ni ciagite tondu mundu wi mutarori arikimenya uhoro wa ciana ri correct hereri hekedo tutana he mwiroreri mundu mucindage gutinda na mwana wake thaa ciothe no ni njira iriku tungeta kugitira twana tutu tuiritu ni njira iriku ta ithatu uguo igiri kana ithatu okuringana na woni waku na uge waku reru naguo wigie uhoro wa health na uhoro wa kumenyera twana tutu tuiritu muciri urakwirorera kana gake taru we wira haha gathire thukuru mwanake amutigire mucii angiotete kumenya ati kana gake nikegitirite kandi kagitire kindu kia mbere ni muciari ambe akorwo close na ciana ciake nigetha mwana akahota gukorwo open kumwira maundu maria marathi na mbere. Secondly ni muciari eke follow up na andu aria mahetwo uigiriki wa kumenyera ciana nao matake responsibility. Tariu ni ma children officer mamwe nimo magwithagia case ginya cia ciana icio agikorwo uhetwo wira wa children officer wa kumenyera ciana ukamenyerera na magathi ururuka ginya mathukuru-ini na matura-ini makirora kana ciana ni ciraigwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Akorwo ni aciari irresponsible nao magetwo kugwa children makerwo riu ciana cianyu ni murarekereria muno tondu bururi uyu system ni uri na mawatho ni uri kiria tutekaga ithui ni follow up. Secondly ciana ni kubatara mentorship tutige gweterera ati riria mwana ohanda niguo turoka kai tutangeria na mwana uyu kamwiri akinyite hau akerwo dangers. Tariu rire tureka mentorship ya ciana tuhuthagira community health volunteers na tukahuthira nurses aitu na madagitari maitu muiritu agaikario thi agataririo arafu ni wega aciari mamenya atiriri hakiri cia mwana itikuraga ati o rimwe hakiri cia mwana cikuraga kuma aciarwo ginya miaka 20. Tariu mwana wa miaka 0 ginya miaka 7 iyo ni utaga formative years mwana ucio kiria arona nikio ekaga kugo ona mwana ungimufundithia guthi kanitha ni 0 to 7 years wona ahituka miaka 7 utamutwarite kanitha ni mugakona na gatina ga guthi ukamuiguithia ati guthi kanitha ni wega kugo miaka ino ya habi 0 to 7 iyo niyo mwana agwo ni gutwarwo kanitha akerwo riu guku ni kuhoyagwo akabundithio akoe wa muthea ritwa ri na ria mwana akamenya akorwo ni ku kanitha icio ingi akamenya kuma mwaka 7 akiambata riu hau no niho akirirucia ja ku develop ati riu mwana ucio ni auma haria hariri kiria arona na kiria araigwa kiria arona gigiko
nikiwekaga kuma 7 years to 12 years hau mwana riu akoragwo akidevelop uhorori wa gukurana ati wa mwira tariu ena miaka eno minini ungimwira mwaki ni ucinaga ndangimenya no ahutia ahia niguo kumenya he anga hau mundu ndangikati no kuma ha 7 guthi no ne gukorwo agikurana he ungihutia hau ungikoguo na to nginya ahutie riu to nginya ahutie kuma miaka 12 riu guikuruka akinya 13 ino itagwo teenager riu hau ni mukwaja kugiana tondu nake ni arenda ku discover tondu akon ni muiretu ni kwaja kugia nyondo ni kuba kugia na fati ukona mwiri ni waje gucenjia na ni aje riu kuona ginya thiku ciake cia mweri nake mwanake ni aje kugia na kamururumo na ni riu ni arona tramaigarana na ithe na ni araigua akienda tohiki muiretu nake ni arona taigananie na nyina riu miaka yo ya teen ni koragwo na kihingico kingi muno na hau ni muciari abataranagia muno tondu no ciana nyingi irahingicirwo niyo miaka ya ku discover no muciari ni agwo ni kumenya atiriri miaka iyo ri mwana ndakoragwo hakiri cikurite bado no mwana no ni aenda ku discover we maundu make ona ringi ni kwa guthikirira uramwira na nikionaga miaka 16 na 17 aciari ni mahingicanaga na youth muno tondu uthia kamura we mathio nae ni wanegenire muno we baba nae maundu macio ni ndikwenda tondu arathikiriria uria environment ireka no akinye miaka 18 na 19 riu nayo judgment function ya jaia guka akaja kumenya koguo ugitema mundu na banga no wohoi na mundu agiyehutha iciri anga no agiike atarikiti cukuru riu hakiri cikaja gutaukwo ku aciari mekwenda mamenye hakiri cia mwana ikuraga riu maundu macio nimo mangituteithia nigetha family citu icokanirire no niki kiratuma muthuri wa miaka 25 muthuri wa miaka 30 oneka ire tukaria gekania na ramenya ni mahitia kana ingi no ignorance aigao ni ignorance na aigao ni criminal mind taru mundu unyitaga kana ka miaka 6 ri ti sexual satisfaction ni kunuha yes that's the one ni kunuha andu ingi ni kunuha na nini njuga amohwo tondu we wonuha mwana wene niki na kwina iretu na atumia arika riaku na kwina iretu na atumia arika riaku tota haria tukugaga uhoro wa ngwa no hano tore thire ukaruma iembe ogiteaga tori ni yoru tondu riembe rithi ni iruru ri warumo gate kwaje ibaba iriko na kiria ugarumo gate ni kunuha reke kama woke turikie kama uka turikie ni uhoro cio ni tukonete gatheti-ini na ndiraiga ni tukwenda twariririe na mundu wanakorwo nginya itondu maundu ma mothe maragwira uhoro wa gima wa mwiri ri turi urora kuma nginya kuri arutani tuka turore kuma kwi watho na turicoka turore nginya kuma kwi counselor na thengi muno ni ndu wa gwitikira guka reke kama woke nigetha tukike ati nigetha tu kirore ni atia nigetha Kamau ni njui haha hatingiaga kiuria kimwe kana igiri ciaku ciegi horo woteti tondu mundu gwitwo Baire tondu mundu gwitwo Baire anda gutiga wira wa CC na ni aratigire anda kurugama giturwa kia governor me kiharo kimwe na mundu gwitwo Irogo Kang'ata Wairago wa Mai Irogo Nyakera kabisa mundu gwitwo Dr Moses na ungi na riwe ni andu mugwanja wa mamenya othe wa mamenya othe atiri mundu tari tweta ha no ndu riroka ha kwaria horo wa uteti kidogo ni ukuri uciuria Kang'ethe ndari kama ndari ajita no ni agiri ajita twike siasa ri ni umuthi tukwaragia cio gima wa mwiri uria njui muno ngociria ni muthenya uriku mwega next week but one ni ugutuhe muthenya uke riu twikare hari iguru riu haria tuhure siasa no he imwe tu utanathingienda na ngikwendithiria uhotani governor wa keri wa county ya Murang'a tondu Wairia akoretwo governor wa mbere na governor Wairia ni murata wa kwandihithaga niki thibitari no Keno Kenneth Matiba mwagire gwaka mugunda-ini wa county igituika ya gukomborwo Kamau thirikari ni services iheanaga koguo ti mbeca ikoragwo igithondeka tuonire nigetha tukorwo tungata andu na ihenya twambe tukombore na twina mugunda already na ni riria president yokite ni maugite ni megutuhe mbeca cia gwaka thibitari njeru no itana uma wabici
tondu ni ndonire uhoro ucio ndwakinyanire ndatigire ndaroketi milioni 70 nigetha thibitari yo yake ni Thimatiba ithamio ithi haria mugunda-ini uria twagurire koguo services ni twambite kuheana mbere no ngira thibitari ni irutitera mwega muno haya ndakuria tondu aria njitaga ri ni moragi uguo ati mukomboraga niki na mwina kundu mungiaka thibitari yanyu Njoroge ni amagweta othe na ndanatigwo no mwenja andu mugwanja mundu wa Murang'a ngithi hariwe niki atige aya angi atandatu first of all ni ndina experience ya miaka kenda ya county government nego devolution function ciothe ni ndiciui wega muno na riria ngoretwo thiini wa ministry ya ugima wa mwiri ndana wave bills ya thibitari ndana he andu ambulance miaka 10 free ndana ekira andu cuma maunikite maguru makaga mundu wa kumateithia ndirabatara o maundu meritu thiini wa health wetherera mbeca cia kuongerera nigetha health ikorwo njega na aruti a wira marorwo wega na thibitari citu mbeca ciao citige kuoyo ta revenue mbeca iria ciongenio Murang'a thibitari munene wa thibitari iyo akahuthira mbeca icio ku itikoimeja wa thibitari secondary community health volunteers nio matuteithagiriria muno ku reduce mirimu kuria matura-ini acio nao no nginya gama finance nigetha ma reduce mirimu kuria mashinani itige guka thibitari makabundithia andu mirire miega uhoro wa hygiene utheru kumanage giko nigetha mirimu nayo inyihe na riri covid irari kubona kama uri gwiciria ni wonire ni ndarutirera munene muno wa kugitira mioyo ya andu a Murang'a tondu ni ndamethera cindano yothe ya thecano Murang'a ni ndamethera sanitizer fumigation ni kuhurira matura-ini ndahuira na wira ucio ni wira mwega secondary ugirora agriculture ithuĩ thiini wa agriculture na nikio ndirarugama giti kia governor ngiuga atiriri aikaria Murang'a mathure governor bai tondu ni ndina experience ya iria kuriha ciringi 35 na ritiri riagwa kaunti iria ingi cikirego 17 na 25 Murang'a tutire twagwithia na thaici turariha 48 thaici koguo thiini ni njuria twikaga nigetha iria ritikagwe bei nego na nikio ndirarugama giti kia governor na ndina experience gukira magavana macio mothe turarocindana nao na ni njui Murang'a haria hena thina tondu kiratu kiu ndigikirite miaka kenda ku haria kirahihinya ni ndihoi kiwa mwisho ikaria Murang'a maririkane governor haya wa mwisho biu murutaga dawa kwenywe thirikari cia county dawa iria ciuka mathibitari-ini ciumaga ko dawa iria ciuka Murang'a county kuma 2013 nginya 2018 turaguraga kuma kuri suppliers na hingo dawa citire ciaga no he watho wathondekirwo ni thirikari ya mugathe witu etagwo KEMSA Amendment Act ya 2019 ikiuga ati bai wewe minister ndungigura dawa kundu kugitiga KEMSA na wagura kundu kungi ukuho miaka 5 na fine ya milioni 2 kana cieri gwituika dawa riu tugurage KEMSA na tukienja kugura KEMSA na KEMSA ona order twa mahe matire maturehera dawa citu ciothe makona gatithio na we ni unaririkana covid yoka KEMSA yaguire na dawa cikiura KEMSA yagwa ugithuka na piu ugituika riu ndungigura dawa ha hena watho ndungithii kugura dawa kundu kungi na ugu niguo dawa ciagire mathibitari-ini koguo hena bata wa muikari wa Kenya wothe hari amenye watho ucio ni watuhingicire muno na andu aria mathondekire watho ucio bwana Kamau mathondekire nigetha mathondeke mbeca tondu monire bilioni 60 iria cithiaga makaunti-ini cingitwarwo KEMSA mundu atuke ni wona supply ku ni atonga yale onaga kindu turikiria hau bai tondu mathaa maitu ni mathira tondu horo wogi mambure no guthi na mbere na mundu gwitwo ndiritwa ihura thini wa tabarira ya kimuri ni ngomba gucokereria na mohoro maitu na njira nguhi ma ithari ya thietu kama ugo horo ndirito ni yoka no amuona ndamuona kama udu ne ndo ni wagatanga we wagatanga by the way ndagitari bai ni wa kuma Gatanga na Gatanga ni mwena wa Kianda wa Murang'a uria utari waruta governor correct governor kule twakima mwena wa rugongo kauti kwa kororia ndo Gatanga mena wao thini wa studio asante leo tuweke more reloaded
we shall legalize weed. Professor George Luchiri Wajakoya of the Roots Party. Semeni Baba Care. Baba Care.